Aikari a itura ria Mbegi mwena wa Gilgil na Ikuru ni makorirwo ni riboti ya uici ungi na matiuma na wa gwika tiga kwirorera matigari ma ng'ombe ithatu iria ni cia Patrick Njenga. Marauga ni mageririe kurumanirira na uhiu ucio no matungwo ni mitwe iri na njua ithatu hamwe na maguru matinangie ma ng'ombe icio. Kijire ha ni cio tugukinyagira ria tukiguire mbutu etikambu tugicirumirira nirio twakora ithinjirwo haha na ha ni hayo hatwikite gitumiro kia ng'ombe gukorwo igithinjirwo. Twina kiha kinene muno itura ria Mbegi tondu aigi aria maraiya Mbegi matirauma Ruraya ni moikaine ni ciana citu na ni ciana cianyu no ona twaiywo mutikwenda kuga mwana wa ng'ania ni muici. Ni hathara nene muno tondu nicio irari tegemeo yakwa family. Njenga ni acakaite akiuga atungirio hathara ya muigana wa makiria ma ciringi 200,000 akiuga ng'ombe ciake ithatu irari na mahu. Ndire na kindu kingi riu ndatigwo gwitari kindu riu ande arigwo family yakwa kurorana nitukuria thirikari itu igerie kunyita kumenya uhoro ucio rigetha ihote kubanga mikakati iria ingihota gututeithia ithuĩ. Aikari aya marauga uci wa mahiũ utwikite ta mutugo na mena kieha kuona ati kiumia giki kirorete guthira makiria ma ng'ombe 20 ni ciyitwo na igetharwo nacio. Tondau haingirairwo na hau kiria o mwena ucio iyo koguo o igithinjagwo koguo niturakarite muno na riu umuthi twatinda tukihurwo ni ime na tukanoga ni guka haha. Tukurana ku ni undu wa ici ya ng'ombe thirikari tuigwire itha tondu wana ng'ombe ya gikuo ri mutimia haicia pressure ri akwa ri ciana cigotigwo na ingine tukwenda turorwo kumenywo na guku no andu makoragwo kuo ti nyamu ikoragwo kuo turangirwo na tuteithio. Kwa hivyo nataka nishawishi serikali kuu niwaambie tushajenga police station hapa Langalanga, ile imebaki ni wao kututumia polisi na siamini in the 21st century sasa tunaweza tukipanga vigilante hadi MCA anatokea na vijana na rungu na panga kupatia wananchi usalama. Uguo ni twacokia ngatho ni undu wa nginya Inoro Royal Media ni undu wa ukiroka tene na ni kundu wa utindika maundu maya. Matanya mao ni kuona ugitiri ugicokereria niguo matie guikaraga na wagagu hamwe na gucokio na thutha muturire-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura ria Mbegi Gilgil County ni Naikuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.